demons do not attack people who had nothing. Ana Yesu atukuzwe. Daimono itire ciatengerania na mundu itekuya kindu ho. People with impact, people with a calling. Ona kigokona-ini giki no murono andu mareko kuraguthwo ria wina kindu. Mundu tari kindu ndatindanagirwo nake no ria wina kindu tondu spirit ikoragwo after success, after progress. No, when you stagnate, when you are destroying yourself, no one cares. Even the demons, they don't care. Ona daimono itimakaga uriore thukagia itimakaga no reke wajie fasting, reke wajie gutungatira Ngai, reke utuike giver. Usemanagia na attacks igi ukarigwo cia gutwara. Bwana Yesu atukuzwe. Emundo urorite atiriri ati ndina gathina nie ati kare owe bishop uhuragwo ati ena thina ucio ne urie kare owe uhuragwo witu aga kuhurwo ni tondu ndari na kindu arorania na spirit. When you are so comfortable in your salvation, ask yourself some questions. Ati witu aga kuhurwo ni kino owe uhuragwo ini tinie ni hari undu urethwo either kirio kana onyararithio. No mundu tari na direction, mundu ruzite destiny yake, mundu rekereirie ndatindanagirwo nake. Eruwe kuri maundu maragutanga na nora meciria yukore brother yaku mutara wewe ukwira ati this sawa this sawa hindi we maundu maria maragutanga mutwe make progress. Ni urenda gukinyukia ikinya, ni urenda kugura mugunda, ni urenda gwaka, ni kwina tumipango. Mundu tari tumipango ndatengeragio. Nikiona murebyo kakaga gai kekwere ira ni komete takana akirota iwe. You have to pray, cancel every monitoring spirit in your life, and that is a dangerous dream. Number 3, dreams of eating food or swallowing strange things. Hebu nione hapa, nani huota akikula? Yani nani wewe huwa unaota ukikula? Wewe nitakuombea, I will pray for you. Nitaombea watu hapa nikimaliza, so that you be delivered. Swallowing things katika ndoto zako zote, hakuna ndoto ukulagi iroto ine cia kujo na nuona akinya no agira thani no kayura no karia ona ukire marakaraga kiroto ine ati ni ciathira na ndiye kana mwana yua analogy getweragwo ni aciari aitu ati ungirota ukiria nyama hari mundu urikua. Mulisikia hiyo? Those are real things, they happen. This indicates spiritual pollution and satanic deposits meant to weaken your prayer life. Kama huwa unaota ukikula ukiria unaniulize kinya niu ukoragwo gitweka weekend in your spiritual life. Your destiny ikoragwo igithii aicio destiny ni guthi. You have to reject it in prayer. Na ukiangalia sana wale watu wote wakikula huwa wanasumbuana na tumagonjwa fulani dogo deposits. Kukula unaweka kwa mdomo. For immediate release you have to pray, and if possible fast. Hadi mambo unafaa kupungia fast, so that you cut off every pollution in your life, battles every time, because unakaa ukiweka kwa mdomo.
kukula. Unaona huyo mtu ndoto zake zote lazima akule. That means your spiritual life is being or is in pollution. We muturire waku akiroho ni mutange muno, because dreaming while eating is not godly. Na tunaweza tukasoma in the book of Isaiah chapter 54 verse 17. Isaiah 54 verse 17. Dangerous dreams you should not ignore. Isaiah chapter 54 verse 17. This is why you should pray. Gutire indo cia mbara igathondekwo cia gukuhura ikahota gukuhura we nawe ni urikiragia mundu wothe uri uriguthitangaga. Nenie ndigitagira ndungata ciakwa na no nie ndiciheaga uhotani. Nie mwathani ndoiga uguo. That is the reason you should pray. Tondu ni kuonania atiriri ni kuri indo cia mbara ithondekagwo Ngai no ocikanagia. Kana mugaga ati we nduri mbara-ini. Amen. Mugaga mutiri mbara-ini ni guka tari yoka. Ni guka tari ona social media ni tondu toy kaini. No iri yoka no ri korwo ni kaundu. Dira mundu ndaragia na mundu gwitu Mubea MC last week ahuritwo ta mboco ni ati ndiramwira gutirĩ mũndũ takoragwo na mbara nĩ gũka ĩtarĩ ona social media kinyanga andũ kahora tondũ no ĩrĩũka iga gwĩciragia atĩ no ithuĩ tũhũragwo kũu onawe nĩ ũrĩ gũka ĩtokĩte nĩĩrĩũka na ndũĩ ĩgoka rĩ. Ona Mubea ndareciagia no ahũrwo ĩrerehire oyo onake ndaroĩ ĩgĩũka no okũimana gaka mbara ĩreka atĩa. Thikũ ici gũtirĩ handũ mbara ĩtangĩka atĩa ĩtangĩũkĩra. So no nginya wĩre Ngai I wish korwo Ngai nĩamuonete nĩekũingĩra mbara-inĩ amĩrũgamie. Thikũ ici wĩgita we cover yourself. Thikũ ici mbara cirauma anywhere ona gũkũ kanitha-inĩ. Mbara ĩkuma gũkũ kanitha o ũndũ wa wana ona mbara nĩyumĩria. Thikũ ici mbara ĩraumĩra handũ o hothe ũngĩhota wokĩra rũcinĩ command your morning. Command your morning. Mũndũ ũranjĩraga atĩ arathiaga na ngari yake arũgamio nĩ mũndũ traffic atĩ aroria nyamũ ĩrĩa ya kũhoria mwaki extinguisher ararĩ nayo, aroria license ararĩ nayo, ngari ĩrarorwo magũrũ nĩ mega, ĩrarora indo ciothe irarĩ njega, atĩ mũborithi tũramũnyita tondũ ndarĩ na burana. Ndakũnyita ndũrĩ na burana ũrenda kwĩũraga na rĩmunia we. Mbara yumaga o kũndũ gũtĩ any place ona mĩciĩ-inĩ itũ. Just cover yourself. Mbara no yume kũndũ o guothe na nĩkĩo tũrerwo haha you have to rise and rise against any demon, any spirit fashioned against you. Mahoya no mahote gũkania mbara. Kwĩgitagĩra ũkera mwathani niĩ ndingĩhota kwĩgitĩra mwathani. Ndagũthaitha ũmũthĩ ngiumaga tondũ matukũ marĩa tũraikara mbara ĩrauma o kũndũ o guothe. Ndagũthaitha mwathani ũrongitĩra. Ũgakora ndũrĩ wehia ndũrĩ weka mahĩtia ona industry-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũrekwo maũndũ mega o rĩmwe kĩũndũ ũtekũmenya. Hĩndĩ mwanake mũrata wakwa wĩtagwo MC Jesse ũrĩa wa Churchill show, mũndũ ũtũire mwega na ndarĩ ahĩtia. Mũthenya ũmwe tu aragia ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa atĩ airĩtu mendete mũndũ tondũ ena mbia onakorwo ena gĩcura personal. Mũndũ wa kamera agĩtonywo nĩ ngoma akĩmũrĩka mũthuri mũirũ mũtungu ũyũ na wĩna kĩhara. Rĩu gũgĩtuĩka nĩ mũthuri ũcio atĩ megũthekagĩra na wende kwaria mũndũ wa kamera nĩwe weka atĩa wamũrĩka. Mbara yumaga thikũ ici mbara yumaga kũndũ o guothe. Cover yourself.
aya akamera bara yake ya muthuri ucio yaumire andu ariku amurikite mundu na kio maundu mari aradia ri muthuri ucio nake amurikitwo hano akigucio bare ya acokire gukora mundu ucio na ndari ahitia na ndari ekau. Demons do not attack people who have nothing. Ana Yesu atukuzwe. Daimono itire ciatengerania na mundu itekuya kindu ho. People with impact, people with a calling. Ona kigokona-ini giki no murona andu mareko kuraguthwo uria wina kindu. Mundu tari kindu ndatindanagirwo nake no uria wina kindu tondu spirit ikoragwo after success, after progress. No, when you stagnate, when you are destroying yourself, no one cares. Even the demons, they don't care. Ona daimono itimakaga uria urethukagia itimakaga no reke wanjie fasting, reke wanjie gutungatira Ngai, reke utuike giver. Usemanagia na attacks ingi ukarigwo cia gutwara. Bwana Yesu atukuzwe. Mundu urorite atiriri ati ndina gathina nie ati kare owe bishop uhuragwo ati ena thina ucio ne urie kare owe uhuragwo witu aga kuhurwo ni tondu ndari na kindu arorania na spirit. When you are so comfortable in your salvation, ask yourself some questions. Ati witu aga kuhurwo ni kinowe uhuragwo ini tinie ni hari undu urethwo either kirio kana nyararithio. No mundu utari na direction, mundu ruzite destiny yake, mundu rekereirie na tindanagirwo nake. Eruwe kuri maundu maragutanga na nora meciria yukore brother yaku mutara wewe ukwira ati nende sawa nende sawa hindu maundu maria maragutanga mutwe make progress. Ni urenda gukinyukia ikinya, ni urenda kugura mugunda, ni urenda gwaka, ni kwina tumipango. Mundu tari tumipango ndatengeragio. Nikiona murebyo kakaga gai kekwere ila ni komete takana akirota iwe. You have to pray, cancel every monitoring spirit in your life, and that is a dangerous dream. Number 3, dreams of eating food or swallowing strange things. Hebu nione hapa, nani huota akikula? Yani nani wewe huwa unaota ukikula? Wewe nitakuombea, I will pray for you. Nitaombea watu hapa nikimaliza, so that you be delivered. Swallowing things katika ndoto zako zote, hakuna ndoto ukulaji. Iroto ine cia kuthi na nuona akinya no agira thani no kayura no karia ona ukire marakaraga kiroto ine ati ni ciathira na ndui kana mwana igua analogy ngitweragwo ni aciari aitu ati ungirota ukiria nyama hari mundu urikua. Mulisikia hiyo? Those are real things, they happen. This indicates spiritual pollution and satanic deposits meant to weaken your prayer life. Kama huwa unaota ukikula ukiria unaniulize kinya niyo ukoragwo gitweka weekend in your spiritual life. Your destiny ikoragwo igithii aicio rania destiny ni guthi. You have to reject it in prayer. Na ukiangalia sana wale watu wote wakikula huwa wanasumbuana na magonjwa fulani dogo. Deposits. Kukula unaweka kwa mdomo. For immediate release
You have to pray. And if possible, fast. Hadi mambo unafaa kupungia. Fast. So that you cut off every pollution in your life. Battles every time. Because unakaa ukiweka kwa mdomo. Ukula. Unaonanga huyo mtu ndoto zake zote lazima akule. That means your spiritual life is being or is in pollution. Because dreaming while eating is not godly. Na tunaweza tukasoma in the book of Isaiah chapter 54 verse 17. Isaiah 54 verse 17. Dangerous dreams you should not ignore. Isaiah chapter 54 verse 17. This is why you should pray. Gutire indo cia bara igathondekwo cia gukuhura ikahota gukuhura we na were ni uri kiragia mundu wothe uri uri guthitangaga nenie ndigitagira ndungata ciakwa na no nie ndiciheaga uhotani nie mwathani ndoiga uguo. That is the reason you should pray. Tondu ni kuonania atiriri ni kuri indo cia bara ithondekagwo Ngai no cikanagia. Kana mugaga ati we nduri bara-ini. Amen. Mugaga mutiri bara-ini ni guketa rioka. Ni guketa ri ona social media ni tondu toikaine. No irioka no rikorwo ni kauru. Dira mundu ndaragira na mundu gwitu Mubea MC last week ahuritwo ta boso ni ati ndiramwira gute mundu takoragwo na mbara ni guketa ri ona social media kinyaga andu kahora to no irioka iga gucikagia ati no ithuĩ tũhũragwo kũu onawe nĩ ũrĩ gũketa ũkĩte nĩrĩũka na ndũĩ goka rĩ ona Mubea ndareciagia no ahũrwo irerehire oyo onake ndaroĩ ĩgĩũka no okũimana gaka mbara ĩreka atĩa thikũ ici gũtirĩ handũ mbara ĩtangĩka atĩa ĩtangĩũkĩra. So no nginya wĩre Ngai I wish korwo Ngai nĩamuonete nĩekũingĩra mbara-inĩ amĩrũgame. Thikũ ici wĩgita cover yourself. Thikũ ici mbara cirauma anywhere ona gũkũ kanitha-inĩ mbara ĩkuma gũkũ kanitha o ũndũ wa wana ona mbara nĩyumĩria. Thikũ ici mbara ĩraumĩra handũ o hothe ũngĩhota wokĩra rũcinĩ command your morning. Command your morning. Mũndũ ranjĩraga atĩrathiaga na ngari yake arũgamio nĩ mũndũ traffic atĩ aroria nyamũ ĩrĩa ya kũhoria mwaki extinguisher ararĩ nayo, aroria license ararĩ nayo, ngari ĩrarorwo magũrũ nĩ mega, ĩrarora indo ciothe irarĩ njega, atĩ mũborithi ũcio ũramũnyita tondũ ndarĩ na burana ndakũnyita ndũrĩ na burana ũrenda kwĩũraga na rĩmunia we. Mbara yumaga o kũndũ guothe any place ona mĩciĩ-inĩ itũ. Just cover yourself. Mbara no yume kũndũ o guothe na nĩkĩo tũrerwo haha you have to rise and rise against any demon, any spirit fashioned against you. Mahoya no mahote gũkania mbara. Kwĩgitagĩra ũkera mwathani niĩ ndingĩhota kwĩgitĩra mwathani ndagũthaitha ũmũthĩ kiumaga tondũ matukũ marĩa tũraikara mbara ĩrauma o kũndũ o guothe ndagũthaitha mwathani ũrongitĩra. Ũgakora ndũrĩ wehia ndũrĩ weka mahĩtia ona industry-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũrekwo maũndũ mega o rĩmwe kĩũndũ ũtekũmenya. Hĩndĩ mwanake mũrata wakwa wĩtagwo MC Jesse ũrĩa wa Churchill Show mũndũ ũtũire mwega na ndarĩ ahĩtia. Mũthenya ũmwe tu aragia ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa atĩ airĩtu
mendete mundu tondu ena mbia onako wena gicura pastor no mundu wa kamera agitonywo ni komba akimurika muthuri muiru mutungu na wena kihara rugo gitwika ni muthuri ucio ati meguthekagira na wende kwaria mundu wa kamera no weka atia apurika para yuma because para yuma kodo oguothe cover yourself. Aya akamera bara yake ya muthuri ucio yaumire andu ariku amurikite mundu na kio maundu mari aradia ri muthuri ucio nake amurikitwo ahano akigucio bara ya sto kire okora mundu ucio na ndari ahitia na ndari ekau